to niki haswa yani. Good, thank you muno ogethie na mbere na kwirorera Inoro TV. Ndahurio haraka nitu NK ciandekia o karatina thini wa itura ria bunge ria Mathira kwa muheshimiwa Eric Wamubi. Turi nake nigetha tucire cia Mathira na tucire cia Kirimaini, na ungikorwo na kiuria kana mawoni ciothe ni ciuke kwetukira na baito ya SMS iria ni 22488 na mundu ina ya kawaru onayo no amihuthure. Dio nikindaigwa ndacenjia mwiri ndaigwa wajia wagea na hinya na ndakena he kaundu geke kathini wakwa ndaigwa kaundu kega. Mheshimiwa Wamubi mwega rucini wega muno Kamau na ni ngatho muno ni kunjita muci wotugino tana tukenaga watu itago kutucire twariria andu aitu turio ciuria tondu twi accountable turio hala tugikinyetio horo na ni tukenaga ni tondu andu aitu ni makenaga riria twoka gucira ngurehere ngeithi cia andu a Mathira manjira ngugeithie matwiroreire ni matuthikireirie nigetha mathikiririe ura tugucira. Karibu sana ndacia mukira ngeithi icio. Betie sawa alio sawa na asejia wao ali sawa muthenya no tuku ne wega oguna sali ne ukori kiuria kia mucie no muri andu mugenagia muno tondu muri andu unique andu amwanya muno mwecibiwa Mathira gwetha. By the way nona naigwa tukimura gatheti uhoro wa andu mahutitio ni mwaraho kwa Nyunyere kuria Kirinyaga Embu na Meru. Dio bure no ramutigire atia mwecibiwa? Ni ndakorera mugi mura magatheti na wambere twathio na mbere na kuheana pole citu kuri andu eria marahutirio muno ni muyuro wa burange marakua aria angi indo ciao irahatu ni mbura turathi na mbere na kumahe ndumiriri cia kumumiriria kuria gwitu Mathira gutina corona incidents ne ironekire no kumwe ringi bara iragithukire aria angi maramukiro kidogo tu ringi tirio kamumuka no ndagoithia nyumba ta kuria mwena wa Konyu mwena wa Sagana kule kwa mundu witagwo Moi wa Ihatu ni wa mukete kidogo kule Kirimukuyo kidogo tutinagia na incidents ne gutwika gukorwo kwi kundu nyumba iragoire farafara imwe irathukire na nitugukirora uhoro ucio na aria marahutirio muno turathi na mbere na kumahe pole negua tutanaithie ndeto cia uhoro wa Limuru no nyenda kuria tu na witikire tondu ci twagicikora magatheti-ini ma umuthi ni twaigua horo wa ministry ya githomo ni iramukaira muri ta heshimiwa muhonokie mubango wa kuhe ciana irio tondu mubango ucio kuratwika ndunekirirwo kindu thini wa budget ukuga ati hau budget riria yarehwo bunge ri citagwo estimate budget estimate na bunge niyo ina hinya wa ina kiugo kia mwisho kule budget yo tondu ni gitu twekaga amendment na tukahetukia na ni twalekanire twita abunge ati tugucokia mbeca icio cia feeding program cia ciana tondu ngirora ciana iria cikoragwo na thina muno mainukaga ona makaga kindu gya kuria tha mugwanja kwa micii na riu kungitwika ati feeding program ni eherio macukuru makiri ma ciana ni kuga ati ni maritindagira tondu ni ciana nyingi muno makoinuka lunch magakora aciari mathire kibarua gutire kindu kingirugwo na koguo ni twarekanire twitambunge ati mbeca icio ni tugucokia cia feeding program na nigetha ciana itigagikoragwo na thina. Ni wega muno mwana aikarite cukuru agithoma akimenyaga no ariria ati ndariinuka kore kwao gutiri na kindu gya kuria na nikio wonaga hende ciothe kuria Mathira every time ugikwa igeranio cia KCPE na kapsea iciongereirwo cia grade 6 ni ndirutagira na mbeca ciakwa ngagurira ciana lunch ngatuma mbeca macukuru ciana ikarugirwo lunch cukuru irugerwo kamucere na kanyama nigetha ciana ici igika KCPE gutigakorwo na mwana wa muthini na mwana wa gitonga gutigakorwo na mwana uri inuka akore kwa woti na ruguo na ni hindi mareka kigeranio koguo every year mwaka ucio ngino ciongi ciana iriaga cukuru makarugirwo lunch hanaine na nigetha othe magakorwo maiganaine koguo mbeca icio nitugucicokera nigetha feeding program ithiagio na mbere. Ni wega ni kurugama no horo ucio. Undu ucio ngi ni horo wa magoti ona gutuka ni mendekithia ni mekorwo hi magika public participation
Uhoro wa magoti uonaga ate Mheshimiwa Wamũmbi? O mwaka ri ni gukoragwo watho ni ugite gukorwo na finance bill. Yes. Na finance bill yo ne aguteithiriria thirikari kungania mbeca cia ko finance budget. Ru mutingithoma budget mutari na uria muku finance budget hiyo. Na nikio o mwaka kamite ya finance ni irehaga kindu gitagwo finance bill thini wa bunge tukamirora ugekwo public participations muingi wakiuga maundu maria urenda na maria utarenda. Finance bill wino yarehirwo Monday ne cabinet secretary wa finance wa treasury mweri 13 nirio yarehirwo kuria bunge na ne hindi riu iragichambuo tugakirora maundu maria ina maundu maria mena maundu maria tugucenjia na kama uni jikete kothia actuarial science no DKU ni dekire unit cigano na cia economics na ngithoma economic units iria dekire ri donire the best way kugania igoti ri ti kuongerera vertically. Njira njega ya kugania igoti inene ni kuongerera igoti horizontally, gukorwo na andu aingi marariha igoti tondu ungikorwo na andu atatu haha marariha o mundu ciringi 10 ri ukugania ciringi 30 no ungikorwo ni andu eri me haha ri umekire muganie mundu ciringi 12 ri ukugania ciringi 24 so which is the best way ni ukorwo na andu aingi marariha wararamie etagwo the base wararamie the base umanyihanyihirie no makorwo ni andu aingi marariha. I think that the direction twafatara guthita bururi to introduce many streams in economics etagwo streams cia kugania revenue taru no to introduce streams ta thine wa njohire korwo na streams nyingi cia kugania igoti maundu ta macio mathigara na maundu maria mangi indo iria itarateithia mundu undu riu ukoraga indo cia miago entertainment joints ukoraga akorwo ni uhoro ta walika ni kuongererwo igoti kuu no gwoka ni indo ta mugate indo ta mutu indo ta agricultural products indo ta farm inputs icio nyihanyihirio igoti no tukorwo na andu aingi marariha igoti na nikionaga mabururi mara makurite muno ri ndire muge no thini wa economy na nie ndithomete economy no ndina kaugi kanini ga kunduria gakuhotithia ku interpret maundu nikionaga mabururi mara makurite muno ukoraga andu aingi ni marahotithio ringi gukorwo ni mararuta mawira na nigetha mahote kuriha igoti no woka bururi ni toyo witu gakora andu aingi matire na mawira na nikio matangihota go contribute thini wa tax thini wa igoti na nikio ningicokeria president witu ngatho tondu ni ukite na njira imwe ya kuhotithia andu aingi kuriha igoti. Uhoro uyu wa industrial parks arambiriria every county corona cottage industries na nigetha tuhote kwandika ayuthi tuhote kwandika anake aitu iganda-ini icio iyo ni njira imwe ya kuhotithia andu aingi marihe igoti marihe inini no makorwo ni aingi marariha so that is my igiurio igitwaro handu njurio uria tungihotithia bururi kungania igoti ti kuongerera na iguru no ni kuongerera andu aingi makorwo ni marariha igoti korwo tukiungania mbeca nyingi cia gwaka barabara cia gwaka mathibitari na maundu macio mangi tondu thirikari no nginya heane services thirikari no nginya support budget no nginya finance budget thirikari finance ka budget naki na kuungania igoti so the question ira twagerirwo ni kurania ri tukuongerera na iguru ka tukuongerera horizontally. Good. Haya thegio Mheshimiwa Wamũmbi ndeto cio ngitwakora tuna Njoroge ni cia mucemanio wa ruci wa kuria Limuru na tuona minister Waziri Moses Kuria gukirwo ni agathi mucemanio ucio twacoka twayurania atiriri Ndoria Njoroge niki githumbura Mũgĩkũyũ undu cio ni urangia meciria-ini makwa muno tondu tiga thirikari ya muthungu Mũgĩkũyũ atari thini wayo thirikari cingi ciothe ri ya Kenyatta ndiakire kuo idia riku ndaciarirwo muthenya uria akuire no niki kigia nyumba itu gwicia kigiaga Mũgĩkũyũ ni kwa kuiganira twathura atongoria no tukaga kuiganira tunatongoria no ukona andu amwe ri matiganeire na atongoria aria twinao mucemanio ucio ule kwa Limuru 3 ri
niĩ mĩcemanio ĩrĩa njũĩ ĩrekwo thaa ici nĩ ya aciari ya cukuru tondũ gĩthomo nĩ kĩrahingũrirwo. Ũguo mĩcemanio ĩrĩa tũreka rĩ nĩ ya aciari, macemanie cukuru marĩrĩrie gĩthomo gĩgũthiĩ na mbere atĩa. Mĩcemanio ĩrĩa tũreka thaa ici rĩ nĩ ya arĩmi a macani, arĩmi a kahũa, arĩmi a iria. Ĩyo nĩyo mĩcemanio ĩrĩa tũreka. Mũcemanio ũrekwo Limuru 3 rĩ nĩ mũcemanio wa kũhũra na mũcemanio wa gũtua ithuĩ andũ a Kĩrĩma rĩ tũtirĩ arore. Gũtarĩrie Kamau tũtarĩrie mũcimo. Twathura thirikari ya William Ruto rĩ Rigathi wa Gachagua gũtirĩ handũ mandĩkanĩire na William Ruto kĩrĩa tũkaheo. Twarĩkanĩire reke twambe tũthurane. Kura citũ rĩ nĩcio ikaria, na kura citũ cia mũndũ wa Kĩrĩma nĩ ciaririe. Mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua tondũ we mũtongoria witũ wa Kĩrĩma gũtirĩ nongi, na mũtongoria wa Kĩrĩma athuragwo atĩrĩrĩ Kamau, athuragĩrwo ballot-inĩ. Wathio gwathuranwo rĩ, wathurwo ma MCA, wathurwo ma MP, ma governor, ma senator, ma women rep na arĩa angĩ, na gwacagũrwo ma cabinet secretary. Ũrĩa mũnene rĩ harĩ acio rĩ niwe automatically ũtuĩkaga mũtongoria wa Kĩrĩma. Ithuĩ tũthurĩtwo rĩ mũtongoria ũrĩa mũnene twĩnake nĩ deputy president, automatically niwe mũtongoria witũ. Gũtirĩ handũ hangĩ hagaikarwo thĩ kwĩrwo atĩ ũyũ niwe mũtongoria witũ kana andũ maikarĩre njong'wa gũthurwo mũthamaki wa Gĩkũyũ. Mũthamaki wa Gĩkũyũ nĩ athurirwo mweri 9 wa kanana 2022 no horo ũcio ũgĩthira. Koguo ithuothe kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ tũcemanagie na Rigathi wa Gachagua, na nĩ atwĩtaga mĩcemanio tũkorania twathurwo rĩ nĩ atwĩrĩte gũtirĩ handũ tũrandĩkanĩra na President William Ruto kĩrĩa tũkaheo. Kura citũ nĩcio ikaria na nĩciaririe. Ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ithuĩ twĩna cabinet secretary wa kĩgĩna, nĩ ithuĩ twĩna cabinet secretary wa maĩ, wa mĩgũnda, wa internal security, wa public service ũcio Moses Kuria kwandĩkana andũ arĩa mandĩkagwo thĩinĩ wa bũrũri, wa mĩgũnda na arĩa angĩ na ma PS twĩnao. Andũ acio nĩo twagĩrĩirwo tũgacemanagia tukorania tukinyĩtie ha. We tondũ wĩ cabinet secretary wa mĩgũnda rĩ ũteithĩtie andũ aitũ atĩa? We tondũ wĩ cabinet secretary wa maĩ rĩ ũteithĩtie andũ aitũ atĩa? We tondũ wĩ wa kĩna rĩ ũteithĩtie andũ aitũ atĩa? We tondũ wĩ wa kwandĩkana rĩ wandĩkithĩtie andũ aigana? Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũrania, no ti gũcemania Limuru tucemanie na andũ arĩa maratũhũra atĩ kũrania Kĩrĩma tũthiĩte atĩa. Na njogerie deputy president witũ ngatho tondũ nĩ atwĩtaga tugacemania na ma cabinet secretary, ma CEO all the apparatus, ma PS all the MPs, governors tukorania tuthiĩte atĩa. Iyo nĩyo mĩcemanio twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, no ti yo ya Limuru 3 ĩretwo anga nĩ yao. Njĩre Moses Kuria akorwo nĩ agathiĩ mũcemanio ũcio, kĩndũ kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ndĩramwĩrire mũthenya ũngĩ nĩ resign kuma cabinet secretary athiĩ thegete gĩa gũthurwo athurwo ahũre ũteti. Tondũ ithuĩ twĩ thirikari, twĩna ma MPs, twĩna governors, twĩna senators, twĩna cabinet secretaries a thirikari, na itĩ icio cionekire nĩ ũndũ wa kura iria twaheire President William Ruto. Cabinet secretary nĩo problem solvers cia andũ a Kĩrĩma. Rĩu aĩkorwo we minister wa thirikari rĩ na nĩ ũrarĩra rĩ mũtumia ũrĩa wĩkarati nĩ kuga atĩa? Angĩkorwo we nĩ arorete igũrũ ũmũhingĩrie mabataro ũkĩwoya nake ũmandĩkithie thirikari-inĩ rĩ na no wanjia kũrĩra no wanjia gũthiĩ mĩcemanio atĩ ithuĩ andũ a Kĩrĩma thirikari ĩyo wanjia gwĩka Ronnie araigua arahinyĩrĩka rĩu ũtũke tũtanarika mũno wa rĩ nĩ he andũ aranegena nĩ areka gũcemania na andũ a Kiambu atongoria Kiambu na we ndarĩ ho makĩũria atĩrĩrĩ meka mũcemanio wa cabinet rĩ nĩ ũkoragwo cabinet-inĩ andũ a Kiambu magagwĩtwo cabinet-inĩ nĩgetha gũgĩtuĩka atĩ tondũ we ndarĩ ho mĩcemanio ya ambunge rĩ president ta cabinet rĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo ho wa Kiambu no Moses Kuria. Andũ a Kiambu magakũnegena nĩkĩ atĩ o matindagwo cabinet. These things come out ni petty issues. Some things are petty. Like twĩtĩkĩre twambĩtũrĩre andũ aitũ wĩra aya na ndũkagayanie andũ a Kĩrĩma twambĩtũrute wĩra ũrĩa twaheirwo o mũndũ ena wĩra wake wa kũruta kana tũtangĩnyitana twambĩtũrute wĩra ũcio wa mũmbi warora rĩ tondũ nĩ thiangaga rĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ na tũthurĩtwo mathĩra nĩguo no gũtonya kũngĩuguo rĩ kwĩna thĩna Mũgĩkũyũ na thĩna gũtirĩ hĩndĩ thĩna ũgathira
na gutire thirikari igathurwo yuke hingie mathina mothe gutwike riu ati andu ni maiganira mathina no mariumagira mathina ma muritu ma muturire barabara tindiku gutire mai fertilizer ni rehirwe tari njaga thibitari gutire dawa mathina macio mothe marikoragwo kuo every day no kiuria ni riri ni atureka uthondeka mathina macio na gutire hindi gugathurwo thirikari itwike ati ni arikia wira ati mahuruke gutire mathina no thina macio guthio na mbere na gukorwo kuo no kiuria atongoria aria twinao ri ni marageria kuhurana na mathina macio nigetha at least mwananchi wa kawaida ndoherwo ni muturire kwina mathina ona gwitwathira kwina mathina ona mathina ma barabara mekutwo kwi barabara itari ndiku tikio hihi kuragacemanio ri muruthiri meke ate alafu macemania magicira mathina mau macira meke ate ino mucemani uria twikaga ri ni uria tucemanagia tabunge twi hau na cabinet secretary aitu maciu aparastato ma PS ya twina maciamani abudi ta kuria Tana na kuria kungi na thi wota na kuria kungi tugaikara giikaro tukorania atiriri budget ino toni irathomwo ri andu itu meguteithika atia ucio niguo mucemani uria twagirwo ni gwika no ti gwika mucemani ura kubanga 27 ari kumako mucemani ucio wari muruthi ma kubanga 27 jikora mucemani ucio kubanga andu ni kumakoreti bajikorera mucemani wa kwage wote farafara cia Kenya marwa ikurikata farafara cia maure cikurikata andu mekuhe batarairata wakaparata tugo katugulikia demu ya kali tugo akamashukuru atia ungiuria wajiku wa mathira ucio niguo mucemani uria marenda wakurania tukarikia farafarari mucemani uria andu mathira marenda thiiri ni wakurania farafara ya mafarari kali farafara ya kahuru gitemani ri kali farafara ya ndima kumeiri guthie ndima ri kali ucio niguo mucemani wa andu mathira mangienda kunyona no ti gucemani ari muru kurania ni ugathuru makajira marore ni twathuru ni tatetagira interest cia wega cia mugikoyo wega kuria bu nikio ndirakwira atire na no ajokeria ugo mucemani ucio ri twakwariria ma interest cia andu Mount Kenya no akwariria o magathuru atia ucio niguo mucemani uria marathi gwika na kuga ri rutitaragira interest cia andu Mount Kenya ri tutongoretio ni deputy president ri na gutariria cabinet secretaries ala twinao ciuria icio nicio twagĩrĩirwo ni kurania wewe cabinet secretary wa public service uteithĩtie akirima atia wewe cabinet secretary wa Kenari uteithĩtie andu akirima ni ndenda mujumbe wa mathira ri kiuria kiria njagĩrĩirwo ni kuria ri 1.5 years de mubugere ni atia njikite na ni atia ndirabanga gwika maundu maria mangiitekete macio nimo maundu maria twagĩrĩirwo ni kurania no ti kurania we gadulekona we ndulekona ni njagĩrĩirwo ni guthurwo nigetha goka njikena first of all tondu twina miaka itatu thirikari ri na tutikimpi ri ni tutaithania gwika twina tatu kurania 2027 no tondu ithuĩ nĩ ithuĩ hori kaĩ tũtangĩcokanĩrĩra ithuĩ tũranie tondu twina miaka itatu tugukorwo thirikari-inĩ ri ni atia tungĩka nigetha tuteithie tarĩu cukuru nĩ iracokirwo mathira nĩ iracokirwo kuria mathira ri mwana wothe athomera day schools ri ararĩha ciringi 1,000 bithi icio ingĩ ri ngarĩha na mbeca cia CDF kaĩ tũtangĩũrania nĩ atia tungĩteithia mwananchi wa kawaida nigetha ahũthĩrwo nĩ mũrigo kaĩ tũtangĩũrania nĩ atia mũrĩmi egũkinyĩrwo nĩ maĩ ma kũrĩma na rĩu rauma haha ndĩrathiĩ mũcemanio na cabinet secretary wa maĩ nigetha menye mbeca iria njĩkĩrĩte milioni 162 cia kũhe arĩmi a mathira maĩ ri na iria ingĩ 1.2 cia Sagana water restoration project nigetha mũrĩmi wa mathira arĩme iyo nĩ mĩcemanio ĩrĩa tũrabatara gwĩka ũhoro kinyete ha yes good thank you no racira ndirona andu makinyandikira haha ndioka harĩ ciũria ciao no nĩ tũrĩguire deputy president Rigathi wa Gachagua agĩsupport ũhoro wa one man one vote one shilling asoka decision inisho mude okero senator wa wako mugatana ne Tana River amorokera munduga kwa mwega tondu ni wa gutetera tu andu wao uguga ati hau oro wa deputy president anatetera andu wao state andu othe wa Kenya andu ni maheo ciao kuringana na uria maigana au anatetera andu wao
na ngegwira kama ule deputy president araugire kuria eburi indo cia bururi cigayagirwo andu resources cia bururi igayagirwo andu itigayagirwo miti kana nyamu igayagirwo andu ule deputy president araugire ni indo ni igaywo kuringana na uria andu maigana korwo inyuĩ mũ 10 mũgaĩrwo indo cia andũ 10 akorwo inyuĩ mũrĩ andũ 50 mũgaĩrwo indo cia 50 na debate ĩno kana andũ nĩmekwenda kana matikwenda no nginya tũmĩtwarithie na mbere nĩgetha akorwo nĩ andũ a Rũirũ rĩ nĩ magaĩrwo indo cigana ũrĩa maigana akorwo nĩ andũ a Mathĩra na Kieni na kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ magaĩrwo ũrĩa maigana no matikagaĩrwo indo ihanaine na andũ anini na indo itigayagĩrwo atĩ tũ inyuĩ mwĩna mũgũnda mũnene rĩ atĩ mũgaĩrwo indo tũ mwĩna mũgũnda mũnene magaĩrwo ũrĩa deputy president araugaga andũ ũrĩa maigana magaĩrwo indo kũringana na tondũ rĩu akorwo nĩ mandagĩtarĩ rĩ andũ mandagĩtarĩ matiandĩkagwo makarore mĩgũnda akorwo nĩ mbeca cia kũrũ rĩ itigayagwo atĩ tondũ mwĩna mũgũnda mũnene cigayagwo kũringana na ũrĩa mũigana na deputy president ni twagwithirie BBI wamegwithirie tondu riri BBI yokete buffet tukiuga atiriri ni twitikirio tuhitukie kaundu karia kega turona karia gatari kega tugwithie tukirwo ihe no nginya muhetukie yothe kana mugwithie yothe tukimuria ndalika na kwaja head wa MCA na MCA ko le ajiri na no ni na MCA wetukiga tofauti no yes onyuare tu na ni tukiyo kile kile tuo iki gitekie kale tutigane nakyo ndali ni kinyu kile kile tuoe na fadhi yeo kile kimweli ni one man one vote one shilling kiutuoe kile gitari kile tutigane nakyo guteithia mugikoyo atanya muno uhoro ucio pesa cia CDF na aikura na ya mugwanja kwina constituency ingi ina mugwanja another fact bururi uyu ndina aikia kura ngiri igana rĩa mugwanja gwe constituency bururi uyu iri aikia kura ngiri mugwanja tuheagwo mbeca ciganaine uguo nĩguo gũteithia mũgĩkũyũ niĩ nĩ heo mbeca cigana andũ akwa ucio wina andũ ngiri mugwanja nĩ heo mbeca cia ngiri mugwanja niĩ ndĩ na andũ ngiri igana rĩa mugwanja nĩ heo mbeca cia andũ ngiri igana rĩa mugwanja no unfairness iria ikoragwo ho nĩ atĩ tuheagwo mbeca ciganaine uguo no agĩkũyũ matirĩ tutiro kia bunganga nanye na nĩ deputy president ti agĩkũyũ aratetera andũ a mugima agĩkũyũ arĩa mekajia andũ maheo agĩkũyũ agĩkũyũ maheo mbeca ciao one man one vote one shilling yes good thank you gosia riu cia bururi tugukinya hau riu twingire cia kuria kwanyu Mathira na thank you muroreri witu hare hothe uri mundu wa Mathira riu ciuria ni ciuke 22488 ni namba itu ya SMS ugonore katwaje na riri so ogira atia ni mauru marikotete kuguciria kwanyu kuria kwa Mathira rehera mbere yaku by the way deputy president ni wari MP kuria Mathira uhotete atia very good wa mbere nyoi kanya gaka ona guikara haha ngiaria cia Mathira no ngera hero ndu ucio gukorwo ndi mubunge wa Mathira nema na njokeria andu a Mathira tondu ni maheire wira na wira ucio niguo ndirathie na mbere na kuruta kuria Mathira Mathira ria Mathira githomo na gukorwo Mathira githomo na tondu ni thomithitio na thina ni ndaugire ni ngugeria hakwa na hene njokie
ngoge njokie ritwa riu ria gukorwo ati mathira ni etagwo mathira ma githomo na ndanyitire uhoro ucio wa githomo na hinya muno na ngikara na aciari ngikara na arutani tugidiscuss ura tugucenjia strategy ya guthondeka githomo mathira na no njuge no ndirahire umuthi ati ndi mumbunge wa mathira ati ciana 6,000 cia day school ciothe cia mathira marariha o 1,000 tu per term icio ingi ngariha na mbeca cia CDF ngabanga wega mbeca cia CDF tugatumira wega tukahota gukorwo tukirihira ciana icio school fees tundu kamau ciana icio ni iria ikoragwo cihinyirireku muno ciumaga micii mihinyirireku ukona mwana ucio ne raingatwo nginya tamu ngima ni undu wa kwaga ciringi 6,000 na riria ndokire ngibanga ati ciana icio ciririhaga o 1,000 tu per term ngiwa nginya iria cia matura marigiceirie takirinyaga nako ona aria marathomera mathira mekuriha o ciringi 1,000 gicoka aciari aria mahoyaga basari undu aciari ni moka kuhoya basari na ni hetwo mbeca icio kuguo no nginya heane ni nyonaga andu makiuga yeto nginya heane basari to ni hetwo mbeca icio gugitwara no nginya heane ngiuga gutire muciari ona umwe ukahoya basari age na mwaka uyu ni ndiraheire ciana 11,556 basari ciothe iria ciahoire ndirameire gicoka ndaigira kamau oguthondeka githomo na kunyitirira mbeu njithi ya turaruta njohi-ini introduce ati o mwaka ni ndithomithanagia kothi cia bure cia moko plumbing, mechanics, fashion and design, catering thomithie mwanake driving mwanake kana muiritu kothi itagoka kumwetia na ni ndirekire graduation ya mbere last month geana basari ndekire graduation ya anake na iri tugirie mwe aria ndirathomithitie kothi cia moko na nie ndaguthomithia koroweka driving ngakurihagira fees no kiumanga kurihira driving license uka graduate ngakuhe driving license no ndekire graduation yo karatina anake acio mahote gukorwo magithina mbere na maisha mao tumarute njohi-ini na o mwaka ndithomithagia miaka 5 rothomithĩtie anake airitu 5,000 kothi cia moko maka andu marihotaga guthii na mbere na muturire wao marihotaga guthii na mbere na kwijimundu maisha gwikira maundu tondu wathomithia mwanake kothi ya driving kana ya plumbing eguturariagira na ndukamwitia kothi iyo matherere mafataro maingi na njokiri deputy president gatho emubunge witu ni atigire ahingora maundu maingi muno maundu ma farafara maundu mama etu na farafara nyingi muno irathie na mbere na no ndirahire ati umuthi contractor aria mararugamite ni undu wa mbura ni maracokire wira steko uri uraka farafara ya mafara guthie mungetho guthie gathugu guthie kieni guthie kirigu guthie gatina kuringwa mukuru-ini contractor ucio ni aracokire na ni araruta wira contractor uri ungi uraka fara ya Shauri Moyo guthie Kihuri guthie Kabiro-ini no we uraka kuma Ragati guthie Kihuro no we uraka Muferethi guthie Itiati campus guthie Kwajiri no we uraka kuma Kiamwangi guthie Kahuru guthie Gitemani no we uraka Meiri guthie Dima factory contractor ucio ni aracokire na ni guthie na mbere na gwaka farafara icio na nigetha andu aitu matigathinike mathie na mbere na kumiria indo ciao iria mari matundu ni mathinikite muno ni fara icio kuma rira ciarugamirio rira deputy president Rigathi wa Gachagua twirire mwena ula tuguthie farafara icio ikurugamio na gikano ati contractor ucio ni ararugamire ni aracokire na ni guthie na mbere na wira uhoro wa mai mathira twina miradi iri twina muradi uri uraruguririo ni president muthenya ungi wa kuhe itura ria Magutu na iria-ini na Konyo mai na already as we speak the ciringi milioni 162 cia budget-ini iria ciagiriirwo gukorwo ni twikite already procurement ya miferethi na nigetha matura macio tukorwo tugitungania mai muradi uri ungi ni wa Sagana water restoration project wambiriirio ni deputy president wina ciringi 1.2 billion muradi ucio no wa kuhe Ruguru na Kirimukuyu mai na twina muradi ungi turaheirwo mbeca na World Bank 2.1 billion cia guthondeka karati na uhoro wa mai na sewage na nigetha karati na tumihe mai mao separately na tuthondeke sewage yao nigetha karati ne koragwo igite town good uyo wasagana ukinyeta 1.2 billion ni twirega guthii kuria mutito wa Hombe twina PS Koril wa mai na ni hindi damu yo irathi na mbere ira turathondekerie kuhe itura ria Ruguru na Kirimukuyu mai na hau giaririo horo wa Ruguru ni ndironire PS
I mean CS Soipan wa environment na kina maundu ma mititu auga ati ni aban andu kurithagia mititu ndwagirwo gutwara mahiu mutitu niguo na kwira yes niguo na kwira andu akwa mathira CS na consult uhoro ucio na andu aya maikaraga office mathiururukage na iti matimenyaga maundu mara mathiaga na mbere kuria mashinani CS ucio ni angiroritie kuria ng'ombe itaigagira ni guku kwa handwo miti na ciagaga kuingira tondu ni gukoragwo na shamba system andu marimaga kuu makarima waru ta kuria mutito wa Ragati kuria mutito wa Hombe andu maikaraga kuria Sagana kuria kwa deputy president na andu ha Kagoshi andu marimaga makarima waru makarima mbembe makirimagira miti ya kurari makehera koguo kuu ng'ombe itingagira kuria ng'ombe irithagio ni kuria miti mikuru kuria kwina nyeki na njeri andu akwa na ndirahureire andu a forester matikahutia andu a mathira makirithia ku tondu CS ndanaturia uria gwikagwo kuria ng'ombe itarithagio ni kuria miti irakura no kuria miti ikurite kwina nyeki ni ku atumia marithagia tugombe twao makona karia na kiria githukagia miti riti ng'ombe ni njogu ni cio ciunangaga miti koguo CS ni undu ringi ari oguku ndaramenya maundu mara mathia na mbere kuria ari arakiuga ni aban andu kurithia miti tu nie kuria mathira andu Asagana mathina mbere na kuu andu a Kagoshi andu akuria Ragati a Kamweti wa kuria Njathei-ini kurithia ng'ombe kunyeki-ini gutiri handu twathukia miti anini tu Mheshimiwa Eric wa Mumbi urera andu maune watho utire watho mune ni watho uriku watho wa minister watho uriku na ni gutakire watho atanaga ugithondeka watho ri na ni constitution yugite uguo ri no nginya wika public participation u consult andu nigetha muthondeke watho utarahinyiriria andu riu uyu no cabinet secretary uraumirire arauga ni abani arakibani na consult andu no nginya tuikare thi turore wauga andu amathira ri umenye turerorerwo Kenya ngima to mathira ukorange makiuga na wa Mumbi wa mathira aragure tuthie ngagwire Kamau tuturite tuikaranitie na andu a mutitu turithagia kuu na gutira andu mathukagia miti kwira andu matikarithi kuu mititu ni amaigatari no kuhitiria andu tondu andu acio nio mamenyagirira mititu iyo andu acio nio maroraga mititu iyo auga maumirere ni agira consulted ni agiroritie ciuria na ndahoreirwo thimu ngiurio atiriri riu tondu waziri ne uguo ri na tuturite na andu aya miti tuturithagia ng'ombe citu hahari nyeki ino i hahari gutiri miti tuthukagia ri na ithuĩ tulimagira miti ino egakura ri akiuga tumire niki ona andu akwa mena kihoto gia kuria kiuria twakingatwo niki na ithuĩ tutire na thina ithuĩ ni tu conserve miti tuitu no ngirora thiini wa Nyeri nikuo kwina gicunje kira kinene muno kia mititu na ithuĩ andu aria marithagia kuu na aria marimagira miti iyo no ma conserve miti tu iyo matingigitritwo ningi tandu aria ona no kuna watho kumera ati nio mathukagia miti tio mathukagia miti ni njogu ithukagia miti ti ng'ombe ithukagia miti aya thengio Mheshimiwa ti handu ndera andu maune watho no gukirora andu akwa matikahinyiririo aria maroraga miti tu iyo maga conserve niguo thengio kuria gwaku mathira ni nyona ni kuri macani na ni kuri kahua wendete kunyua ki nigetha ureherwo wendete kunyua macani wendete cai macani aya ureherwo gikombe kia Lufia tabe tukiria ni turacokereria mwiroreri studio tuna Mheshimiwa Eric wa Mumbi mubunge wa guthurwo kuria Mathira county ya Nyeri niwe wekirire iratu cia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ri mubunge wa Mathira agicoka gutuika deputy president na mundu wothe atuika mubunge wa Mathira acoka agatuika deputy president ndegathi haraihi kumalia la good ne twacoka rĩera-inĩ Mheshimiwa Eric wa Mumbi kuma kuria Mathira na ngero ngogeithia muno ni Anthony wa Gathigia ari Karatina ward thimwe arogamaga MCA kuria Karatina yaranjira ni uracira wega murata wako na mari andu akwa ni makwendete kuria Mathira asante by the way muhacire riri mwareherwo cira wa fertilizer ya Mathara cira uyu wa waziri Mithika Linturi kuratu kama ministry yake ni turaheire fertilizer dukania na muthanga na mahiga na bibi cia borire we urari mwana uriku ndari mwana wa murimi tondu murimi tutingigitikira murimi ahinyiririo ati ni athie haria Karatina ta mutumia witagwo cucu wa Karidi ni athie haria Karatina
agura fertilizer akora ne bibi cia mburi ni mahitia na tutingĩgĩtĩkĩra. Ni ndari mwena wa mũrĩmi na tutiganĩte na ũhoro ũcio. Mũndũ ũrĩa responsible ya fertilizer ĩyo kana nĩ minister kana nĩ PS kana nĩ procurement officers kana nĩ andũ a NCPB, ũhoro ũcio tutiganĩte naguo. No ngina twacokeria rũhonge rwa DCI ngatho tondu already andũ atatũ rĩu nĩ aikia ngono nigetha mathiĩ macokie mathitango marorwo nigetha kumenyeke nu haswa warehete fertilizer ĩyo. Aya, good. Na juge tutanathi na mbere kama hau tukwaragia ũhoro wa mĩtitũ. Ndona randĩkĩrwo haha nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kabirũ Mathera pamoja atĩ kũrĩa Shehe andũ a Forester nĩ maraingata andũ meterere mambe meterere thiĩ tũikare thĩ twaranĩrie tondũ andũ acio matũire kũu marute maikaranagia na andũ a Forester makamenyerera mĩtitũ mambe matige. No ndũ andũ a Forest mwesh marate ya munene wa waziri. Onani to nginya ngĩarĩrĩria andũ akwa tondũ andũ a Mathera nĩ andũ akwa. Ndakĩaga kwarĩrĩria andũ akwa mekwarĩrĩrio nũ nyine ni mathurĩte na no nginya ndĩmarĩrĩrie andũ acio a Shehe mambe matige thiĩ kuo tũikare thĩ twaranĩrie tũrĩkanĩre marĩrĩithagia haha matirĩithagia haha mĩtĩ ĩno ĩkũre gũkũ marĩithie nyeki-inĩ mambe matige. No rĩmwe nĩngwĩtigĩraga hĩndĩ ndonire nĩ kũmoingĩrire mwena senator na mũgĩkua njohi. Ti gũkua nĩ gũita twaitire mũgĩita njohi gũita twaitire na njĩre andũ acio ene njohi ĩyo ndaiguire nĩ marathire igoti-inĩ marathitanga nĩ gũthũkagia njohi ĩyo njũru ĩrĩa yoragaga na kĩaitũ atĩ na thĩna kaba tũthiĩ igoti-inĩ no tũgirĩrĩrie ciana citũ itigathikwo. Aya, rĩu tũkĩaria ũhoro wa njohi ya mũndũ atũma message ya Mheshimiwa wa Mumbi anjĩra I am Michael Kiruki Bar Rep License Board. Ndĩmũĩ Kiruki nĩ wa Karatina. Ũria mũheci atĩrĩrĩ Karatina taũni na Nyĩrĩ taũni nĩ zone A. Nyĩrĩ taũni gũtirĩ handũ hahinge nĩ ũndũ wa cukuru kana kanitha. But Karatina nĩ kũhingwo biũ. Gũkũ nĩ kwa wa Mumbi ekũreka biacara ithire arorete ta mwene Mathira oige andũ marekwo marute wĩra tondũ ACC ũrĩ gũkũ oigaga nĩ DP. Nĩ haya DP akoiga njohi njega ndĩna giria ũyũ ndĩna girio ũyũ rendia njohi njega ateithĩrĩrio nyũmba na nĩ mararĩha nyũmba ciene. Aya kũhinga biacara ici rĩ nĩyo bottom up. Kiruki nĩ ndĩmũĩ na nĩ mũthuri hete gĩtĩo nĩguo ona ndĩ kamwana kanini nĩ ndaikaraga gwake ndĩ kamwana kanini ga class 1 na andũ a Baunas nĩ merega gwĩka mũcemanio na tũgĩtarĩria ũrĩa gũikarĩte no ndĩmore mahorere maũndũ macio nĩ mararorwo na nĩ moyo ũrĩa twaririe no njĩre Kiruki nĩ atige kũrehe maũndũ maya mũno hĩndĩ ya gũthũkia amaria mũno gũkũ media-inĩ nĩ hĩndĩ ya gũthũkia o ũrĩa twarĩkanĩire gũikare ũguo kũhorere maũndũ macio waziri Kithure Kindiki mũrata wakwa na deputy president na regional commissioner na county commissioner nĩ mararora ũhoro ũcio nĩ kwenda gũtenderia nĩ moyo ũrĩa twacirire nĩ mahorere ndeto icio nĩ irarorwo. Okay kirikane biacara ici cirĩ andũ ma you know na nĩ njũĩ they are genuine business people andũ mahũraga biacara biacara ĩtarendia njohi njũru ona korwo gũtirĩ njohi ĩkĩragwo nĩ tondũ mũndũ anyua njohi nĩ akĩrebire rĩ no nĩ kũrĩ genuine business people mahũraga biacara ya acio nĩ ndĩraria ũhoro wao acio ũhoro wao nĩ ũrarorwo arĩa tũtarĩtĩkĩria na Kiruki nĩoĩ nĩ aya mararehe njohi ĩno thumu na nĩ mamoĩ na nĩ ndamerire aya mararehe njohi ĩno ya kama harĩa Kĩrĩnyaga kũrekirwo mathiko mandũ 17 mũthenya ũmwe angĩ 23 maratigwo matarĩ maitho anake kĩroko mararokaga thinacara kũnyua njohi ira ndĩrarĩ handũ mathiko ndĩrona mwanake ahetũka mũrata wakwa wĩtagwo Njongi mwanake ũtherete agatendera akagĩa gĩthithi kĩega no tene ndĩramũkoraga gamũre oi Njongi kĩroko thaa 2 nĩ ũrebire thaa ici tũrarĩ na mwanake ũcio atherete njohi ĩyo kama no nginya tũhũrane nayo koguo kũrutithania aya nĩega na aya nĩ ara marahũrithania mararuga njohi njũru rĩ it has taken time koguo Kiruki nĩ ahũrire eterere andũ matikĩhũtire mũnene ndĩkĩoire ihinda inene mũno rĩu rĩ ũhoro ũcio rĩ deputy president Kithure Kindiki waziri wa interior regional commissioner county commissioner na ithuĩ nĩ tũrarora andũ arĩa nĩ mekũrwo
ya johi moyo ni kitu time ni kwa kwenye ningani ya mbele biashara ya bana kila message ya kwa ngombe to ikai mtu tetagia yukula kwetu kulivya malengia kwa atumia kwa ngombe yake kai ainuke kule tutakagia tukira ngombe nyingi kule ile tumia kake kule naruka mkautu wake kwa nuriona unite muti nyaya kama kani kare kara ututire yagia ku magira ithu magira mitu tukihanda ona tuhanda wa niwisha basita awaru hapo tukwa kuri ngombe no yune mutekane njogu shunaga metyo na koma siezi maya nao to maikara go ofici mari yage tumadathi tunini no ureire fote nigetha wiganie ri matingimenya uria andu maikaraga kuria macinani uthiaga na ithuĩ kama mathero ngombe cia kuria mari ngombe magana ne kagombe kamwe mutumia kaumira nako agakaleithia kagaithia ri kainuka gakama no kathirikari no muraruta atia niki todo on waziri agombe na mburi itigamu batatu akabula ulihana najua hamwe na drogeri ukimura no mukoragwo na mawoni tofauti na muraruta wira komwe okaga ehe no abulu na kendoroga ka waredi uti handu atakoragwo na mawoni tofauti ni ekuga ngombe idio no ndaramenya ithagio kuria nyaki-ini ti kuria miti irakura ithuona ni tuli magera miti ona twagĩrĩirwo andũ amathera magira miti kuria kagoci kuria hombe kuria mutito wa ragati makarehagwo kindu kinini to ni mararimira miti iyo haya good kile makina ma sesa momete ko kuna mathina maigi mo kwa Julius Mago kasuku nyandarwa yes to Afrikani ngethirikani ndio wewe minister wa wewe wa migunda wewe wa kina urateithia andu aitu atia hiyo ni mishemanio tulikuwa tumeshamania ya kurania how to work kina so far really the whole waro shamba mau ni tawega deputy president ya gonia na actually the file is fully funded pale no Ken Marwa ni thiete wega ni rako waro maundu ma ya kuronira mushitu kwa mayo umitekema ni arora so far tukakirora tukarania undu gikorwo wewe minister wa kabi Moses Kuria na ndio raho the best thing tukatufanya weka undu gikorwo president Moses Kuria tutimwetekeria athi na mbere na kunyara deputy president no nginyetekire we ni minister wa thirikari uyu ungi nake ni deputy president wa bururi wa Kenya arute wira urio mwigie wa minister nake deputy president arute wira wa president na kuhuria undu raje kira rimwe kiha henderia president ya Ruto ali akirio kanu ni mundu na mwakuma diva ni ndo agithuru na kurangiri 3,200 ni wirano na wirano ucio no nginyothi na tuheana iteyo tugura gunikai itari hamwe ihuragwo na njugu memwe na no nginya tuikare hamwe na mbogo itiana gendana kugitana no turehe hamwe
kitu za deputy president todo kana nilinya witu nge tuli hota ko tukaya president trenda farashika naona ona netunyita ine tukende tukanengero ukegayo kana tutigana ko madhara ndo itu kama aya mundu etagwo GRB Promoters yakagaithia wakarati na ndemo GRB ajera gaithia muhesh wa mubi muno muhesh wa mubi ateithie arimi urimi mwega wa ng'ombe itegutwarwo mutito mutito ni wa Kenya ti wa mathira murimi weru kuma Karatina no roigo guo muteithie arimi anyu uria mangire murimi mwega ta wa zero grazing ora irio cingioneka cia njaga cia ng'ombe na raithi handu hakuga ati no nginya makarithia mutito ngohoro wa mutito no wacenjia topic yakwa ni woka no rito mwingi muno no kindu gitagwa riri coexisting no nginya tuikaranie taru ugu tuikaga ate farade gwakwa tondu hetukire mutituri maundu macio ni mutu rahurana namo kama una tuturi tugiikite taru farere yaku mahali akihuri gwikoroka kabiro-ini yarugamitio tondu hetukire hakuhi na mutitu ati matinga moka kwenja fale ona ni fale existing ni rathirwo ni ngari kira tureka no kume upgrade ikirwo rami ati tondu ati makauga matinga moka mahetukira hau makienja farale ati nyamu ni kururumada ithukirwo ni nda ticiarurumirwo ni matinga ukona andu maikaraga na guku Nairobi magathira mararugamia farere yaku maihithe guthie ndonyo njeru ti tondu hetukire mutitu njega iria ciku na hiti ciaigwa matinga ni iguthukirwo coexistence nyamu na andu mutitu wi kwao na andu me kwao no fara hetuke na nigetha tuhote gukuria matura maria manyitithanĩtio nĩ bara icio aya mundu ajira kama uria mucimu wa horo wa marihi ma barabara ino yake no marua kwa andu matari marihwa gwaku true nitukoretwo na challenge ya besha na ndaikarire the deputy president ni ajitire na agita director general wa Kenha Dungu na agita minister wa barabara Kipchumba Murkomen tugikura gwake ofici na tukirikanira uria tuguthii na mbere na gwikira mbeca icio budget ni so far nituthiete wega onakorwo andu othe tiarihe Karatina yo ika Karatina town irenda 1.3 billion cia compensation twina mbeca cia kuma Kagosho guthii hau Jabu na twina mbeca cia kuma Mathaithi guthii nginya Marwa no tuguthii na mbere ni guthii na mbere na kuriho NLC nejerega gwika mucemanio nao so far mena million 87 iria marathii na mbere na gwikirira andu na ni guthii na mbere na ku make sure ati mbeca icio ni irongererwo ni andu marihwo haki yao Lydia ari Karatina ni akugeithia mucimiwa ndageithika muno Lydia na ranjira Kamau ira wa Mumbi riera Mathira ni riagirire muno ogwa rakwira horo wa Njohi niguo Njohi ne huketio ira wa Mumbi makinyire oro hau atugethie ru Karatina okoraga andu meso bandu atheru mena ithithi njega kuri alefa kuri wakoraga nake marefete tha igiriri matherire githithi andu aria kenu ni ahikia ya nini akara kamwe twiri kamwe amarendaga kuongerera twana tondu anake marathukitio ni Njohi marakomaga rungu rworiri kuma twahurana na Njohi ino marakomorere iguru na thaithe ahiki anake aro riu ni maratigire Njohi na marathera mahenetie ni mathiathirwo uriri ni mathiathirwo riu what do you mean magithiathirwo uthite ne marakomaga rungu rworiri riu ni marokirio rire iguru Julia haikia yani ni akana kamwe twiriri ni metikire ru mama thiathire na mama hemberie na thare cicu igetwana tuongerere ruriri ongerere ruriri wacira ngwambite kurigora maanisha ati hau he project cia rugamire na no to kuonete ndeto cio magatheti-ini taru hari mundu roria barabara cia mau nyeri citirathie na mbere kuma mweri wa Januari kagwathire ati miradi kegwire gitugama ndakuru nakwira ha barabara iri rugamite section yo iri emwe twirugamite ni section ya kuma ihithe kuria tetu guthie ndonyo njeru ni rugamite niki bara yo ni fully funded ina besha contractor tayari no andu marauma guko Nairobi marathi gotini marauga ate bara yo ri ati ni ati ya quality nyamu ni ikururumada ukiyuria maundu magi andu matwaraga igotini ni makoragwo menomo tefale yo ni guthukia mutito ati ni guthukia nyamu na ni fala existing ni rathirwo ni ngari no ku upgrade ikirwo rami
that road ni fully funded. Deputy President aramitindikire iraheo mbeca. Okay. No riu andu marathi gotini mararugamia marauga ati ndigakwo tito hitiria cieko uri tiri guthukirwo ni nda bara ya njia gwaku tungigikande. Aya mundu ajira atirire murore muno ira wa mubi ma consider muno around Karatina University as a national institution. Uhoro wigie poor roads, uhoro wigie thitima, uhoro wigie maundu mothe around Karatina University ti handu hathaka uguo. No akusho akoria kiwe Ngweciria no mundu wakwa around Karatina University ri fareo ina rami around Karatina University area tale na rami nino ndagutariria kuma Shauri Moyo guka Kihuri guthie kabiro-ini hau area yo ne hutiti Karatina University na no umurie contractor ese na nenye already na nitike other works tigetirwo gwikirwo rami area yo ya Karatina University no umuri kana ure andu aku makwire ni ndirekirire area yo the street lights ndeithĩtio nĩ PS Mũrata wako gwĩtwo Alex area yothe ndĩrambĩkĩra matawa nĩgetha gũkorwo na security njega. Aya security yagĩra by the way wa security ũkoragwo wĩ wanyu no wanyu aheshimiwa gũtigĩrĩra atĩ andũ aitũ nĩ maraikara na njĩra njega. He mũndũ njĩra ũguo Kamau werwo nĩ mweshimiwa wa Mũmbi nĩguo kũrĩ ũyũ etagwo aretwo Peter Gĩthii arĩ kũrĩa Peter Kariuki wa Gĩthii arĩ Bungoma arauga support MP wa Mũmbi that Kikuyus should be fully behind the deputy president Rigathi wa Gachagua. Mũndũ aigua ndegũikara hau ehere na mũndũ aigua ndekũhota wĩra ũrĩa aheirwo nĩ thirikari ya William Ruto na deputy wake Rigathi wa Gachagua wa cabinet secretary alizaini ithurano cianirwo kuria Kiambu ri athia rugame gite ku no mena right ya gucemania ndoe ona ithu twihe ni twacemanagia gucira kuria tuguthie kuria haru kana kuria tuguthie kuna igwa kuguo tiri mundu mugirie gucemania micemanio ni ikagwo aciari ndakwira ni maracemania macukuru makirora cukuru ra tuguthondeka andu macani ni macemanagia andu akahwa ni macemanagia onacio marathire muru kunywa cai ri matigagitinde magitunegenera ati marathie ni mathie gutire mundu micemanio irekwo guku aciari ni mareka micemanio andu macani ni mareka no magitindira magitunegenera ati marathie micemanio mathie meke mucemanio wao maria madathi macire moranie uhoro ucio guthire hau guti tukerekia mweshimiwa ri no agweka wega ni kugweta horo wa macani he mucemanio urari wa president na andu a macani KTD na tutinona deputy president andu makeyuria ikamunene yako tondu ona kumosade riria ariri horo wa one man one vote one shilling tutimuonete in public. No, you know, deputy president no a principal assistant wa president yake kamushamanio na andu a macani deputy president yakoragwo gikamushamanio na andu a kahwa president yake kamushamanio na andu a biashara deputy president yakoragwo gikamushamanio na arĩmi iria koguo to nginya agikorwo ati ari haha president yari we ena maundu mangĩ arathondeka mabũrũri ena mishamanio andu a kahwa arĩmi iria ahũri a biashara ni uramuonire acemanĩtie na ahũri a biashara na Nairobi ara maratuire mahinyĩrĩirio aracemania na turamuonete muthenya ũngĩ acemanĩtie na arĩmi o makĩgeria gũthondeka bũrũri ũyũ tondũ thĩna ũrĩa bũrũri ũyũ Kamau ndũrabatara atĩ andũ no nginya maikaranie hamwe ũrabatara president ekone wakiaria na arĩmi a macani deputy president ekone wakiaria na arĩmi a kahwa kũgeria gũthondeka bũrũri ũyũ na nĩgetha mũrĩmi one kĩndũ. Good. Riu ngwenda uge horo mweshimiwa na ngĩkohe nondu itanakoria hino ukiogwete kwa ndagika ici taigire uguo ukiugaga horo. Asante, thank you Kamau ni ndacokia ngatho na I don't take it for granted ati ni twitaga guku tucire ni njokagia ngatho tukaga tugacira na tukerera andu aitu maundu hara tukinyetie njokeria andu akwa amathera ngatho ndimwira ndimwendete ngai amurathime uhoro ucio wa njohi
ino njuru thumu ndigũtigana naguo ngũthiĩ na mbere na kũhũrana na nĩ ndamerire yarehwo kameita na kamĩcina ino njuru barabara citũ tũguo ndamũtarĩria imwe nĩ irathũkĩtio nĩ mbura contractor witũ nĩ aracokire aitũ erĩ arĩa maraka barabara citũ no rĩo ũrarĩ harĩa kĩama bara nĩtwarĩkanĩire rĩu macini icio cithame ciũke haha ndima-inĩ nĩgetha cirutie ndima-inĩ cikũrũkĩtio ũguo mwena wa Kĩanda ũrĩa nake ũraka mwena ũrĩa wa Gĩtũndũtĩ twarĩkanĩire arĩkio ũguo athiĩ mwena ũrĩa wa Kĩamwangi Kahuru na Itiati Mũberethi Itiati campus Mũberethi na bara ĩno ya kuma Ragati gũthiĩ Kĩamwangi barabara icio ciothe nĩ ũraka 49 kilometers na kĩo ngĩaraka 35 kilometers na kũrĩ ona ingĩ tũkuongerera barabara ĩrĩa ya Mwanda ina China Wii ũyũ ũraka Keno Marwa barabara ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrekaragwo karabati harĩa Kĩanda koguo nayo tondũ mbura nĩ irathirire nĩ gũcokereria na nĩgetha ake macukuru maitũ kama nĩ marathũkirio mũno nĩ mbura mostly ablution blocks na nĩ ndĩragaire mbeca iria tũheagwo cia emergency na nĩgetha twakĩre cukuru citũ cioro cia njega na nĩgetha ciana citũ itigathĩnĩke na koguo njũkĩria andũ Mathĩra ngatho tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na nĩ ndĩmwendete na Ngai amũrathime nĩguo asante sana na wendo gathire muru rũciũ ndĩ busy mũno ndĩrathiĩ gwĩka atĩa kũu ndĩ busy I'll be busy Mathĩra tukĩruta mawĩra acio mathiĩ Limuru matigatũhũrĩre inegene nĩ mathiĩ macemanie marie gũtirĩ mũndũ magirĩtie mathiĩ Limuru marie no magĩtiga inegene rĩingĩ na matirathiĩ gũtwarĩrĩria ithuĩ rĩrĩa twatua kwaria nĩ tũcemanagia harĩa maũndũ macio twaria mangĩ implementwo tondũ maria rĩ mekũnengera maũndũ macio arehe thirikari-inĩ nĩgetha mekwo nĩ tũrĩ structures iria tũtũmagĩra kwaranĩria na nĩgetha maũndũ marĩa twaria rĩ magekwo thengiũ mũno ke tũkinyie horo hau nĩ Mheshimiwa Eric Wamũmbi mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa Mathĩra na atathurĩtwo arĩ MCA acoka agĩthurwo Mathĩra nake Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua agĩtuĩka deputy president wa bũrũri wa Kenya ũguo ũngĩthurwo Mathĩra wathurwo Mathĩra ũtuĩkaga Wamũmbi wathurwo Mathĩra Ngai kĩrenda gũgũtua nĩkĩo gũtuaga nĩguo tũrũmagĩrĩra uge wa Mwathani asante Njoroge Okaimũ na ndagĩtarĩ Inyathi Ũkibe ũmũthĩ tũgũthaka mũno tita gũkũ kumaguo